Mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 60 kuma itũra rĩa Kwambĩra, Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩoragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ kũrĩa mwĩrĩ wake ũkorirwo ũthecangĩtwo ngingo na kahiũ. Kũringana na arĩa monire mwĩrĩ ũyũ, maugĩte kũrĩ na ũhotekeku atĩ mbere ya mũtumia ũyũ oragĩtwo arambĩte kũhahamwo kĩmwĩrĩ, gĩko kĩrĩa aikari makũmithĩtie na njĩra nene makiuga ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ciongererekete na njĩra nene mwena ũcio. Amedungwa kisu hapa shingo na ni kama amelipiwa, na, ni kama amelip. Hali ya usalama hakuna hapa Kwambira hata kidogo, juu tutakuwa tunaenda kuhasu asubuhi tunakutwa kama tumeua kama wanyama. Tumekasirika sana. Na huku hakuna usalama kwanza, mahawkers tukishughuliza hizi mavitu tunapata shida. Sasa tunataka serikali chukue hatua ituangalie. Bamĩrĩ ya mũtumia ũyũ ĩrĩa ĩtigĩtwo na kĩeha na kĩgirĩko kĩnene maugĩte mwendwa wao ndararĩ na ngucanio yothe na mũndũ na rĩu makĩhoya ũthuthuria wambĩkwo. Marehemu ni sister yangu. Tulipata ripoti kulingana na vile simu ilitufikia nyumbani na nilikuwa kazini, madugu zangu na bibi ya brother yangu akakuja, tukakuja kuangalia hiyo ripoti na tukakuta vile tulikuwa tunaambiwa ni uhaki. Tunakuta amedungwa na kisu kwa shingo. Mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Uplands gũkũ nao maabitha a borithi makĩambĩka ũthuthuria wĩgiĩ njũragano ĩno. Na ichunguzwe mzuri hiyo, watu wakipatikana waadhibiwe, lakini hata kabla hivyo hatuwezi kuweka mwili yetu hivyo, lazima tupumzishe. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.